12 muciĩ Nexo niguo gukihana ni watho mweru uri okirikuo wigi uhoro wa mutaratara mweru wa githomo na maundu maria tugikarania namo o tugithiaga na mbere na kurora ni wega andu magikara makimenyaga uria kuragithie bururi-ini Kamau akang'ethania ndigira gitikia uteti muthenya wa umuthi koguo korwo ngiarĩrĩria ciĩgiĩ uteti na tukwaranĩria na MCA wa kuria Kiambu Town ogwitwo Anthony Ikonya na tukwaranĩria nake na njĩra ya mutambo wa Skype kohana atia mundu gwitwo Ikonya ruci-inĩ rũrũ Gwiciria Ikonya ni ngwendorore kana hihi ni kuhoria wahoria haria hakoragwo na sound tondu tira mugambo waku nduratukinyira tarora Urajigwa riu riu ni turakuigua yes ni ukuhinyite handu hetagwo mute riu ni mitambo yo kinyaniria tiguo kohana atia Kiambu ni kwa muno ruciri thengi muno ndo wa kuhe mweke wa kwarĩrĩria nawe kũrĩ Indoro yes wa mbere yambie na maundu merĩ wa mbere heane ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kwĩ my colleague MCA wa kũrĩa Mũgũga twitaga Thithia ndĩre family yao ona andũ othe twĩ mbunge tũigue twĩũmĩrĩirie ararĩ mũrata witũ na mũndũ tũrendete na mũndũ arĩ mũruti wĩra na njĩra njega koguo heane ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya ũguo wa mbere wa kerĩ ũtũguo gwetwo ũhoro wa ciana iria iraka kĩgerio nĩ kwenda kwendera ciana ciothe cia Kiambu na cia bũrũri ũyũ mũndũ othe wĩ class 8 na form 4 ndĩmendere mahinda mega ma magĩka kĩgerio na tuge Njoroge nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa mũfumo mwerũ wa CBC tondũ tarĩu Njoroge ũngĩũria atĩ mwana tarĩ amegũkorwo magĩka kĩgerio gĩa KCPE kana KCSE for example na dijendera mũndũ ũru tarĩu mũciari wa mũndũ angĩkua ta ũmũthĩ mwana ũcio nĩ kwaffectwo agĩka kĩgerio na rĩu koguo nĩ kuga atĩ mĩaka ĩrĩa yothe athomete na hihi tũrĩte ũkĩte namba ĩmwe ũcoke ũndũ ekĩka rita rĩmwe ũtuĩke nĩ gũtũma atuĩke disrupted nĩ ũndũ mũru mũno koguo nĩ kũbatiĩ gũkorwo na system ta ĩno ya CBC atĩ mwana arĩa ambagia kũaccesswo o kuma tene kuona kana thiĩ ihinda ĩmwe affectwo nĩ ũndũ rĩu assessment igakorwo ĩkĩtwo kwa ihinda inene na koguo nĩ wakorwo mweke wa gũthiĩ na mbere na njĩra njega niguo muno mundu gwitwo na hihi no nyende utwire mwita bunge ya county ĩyo ya Kiambu we as a personal friend kana mundu gwitwo Thithia ungimuririkana arari murutwa ararutaga wira atia ku county ya Kiambu Abela Thithia nĩ kaina na kũrũgama na mũrũgamo wake na ndara influence wa mũndũ na nĩ mũndũ urarĩ mumĩrĩru mũno na nĩ mũndũ uratindĩka maũndũ na njĩra nene mũno ono njigua marĩtwa marĩa ananagio ĩrĩ marĩtwa maingĩ mũno koguo maine na ũrume wake koguo ararĩ mũtongoria mwega na koguo andũ a Mũgũga nĩ njũĩ nĩ morirwo nĩ mũndũ wa bata ona family yao nĩ morirwo nĩ mũndũ wa bata tondũ mũndũ uratindĩka maũndũ mũno na njũĩ na andũ a Mũgũga no maheane wĩra atĩ ona maendeleo marĩa Thithia twarĩte kwao mangĩa bulldozaga na agatigĩrĩria ona tũmwĩtaga Mũgũga tondũ maũndũ marĩa aragia bunge iga ũhoro maundu mothe Mũgũga nginya maundu matangĩtwarĩka kuo ona mbembe iria cibatiĩ gũtwarwo na gũkũ Jangwani na gũkũ Gatuanyaga no igatĩri ona Mũgũga nĩ gũkwenda wakĩmũria ta Mũgũga waituĩkire semi ya radio nakuo nĩ koguo nĩ mũndũ wekũrũĩra andũ ake mũno haya ni wega muno he mundu na ni wega muno na mundu anjira andirikania o tukeragia icio cia KCP kanjiriria rehearsal ni rucio manjiririe muthenya wa Jumatatu ni wega muno ni undu wa mundu gwetwo Jane okuria Laikipia ni manjira kigerio tuge ni ndaiga ati rehearsal ni Monday no rehearsal ni Friday kigerio nikio makanjiria muthenya wa Jumatatu reke tuke mwena waku na kuria county ya Kiambu mwe county ria yahitukirie riboti ya BBI no we wali umwe wale mareganaga na riboti iyo yes Kiambu nĩ tondũ BBI nĩ yahĩtũkire niĩ no niĩ ngwĩciria nyika ndaigire aca kwĩ BBI no ũcio no mũrũgamo wakwa na nĩguo ũrĩa ngĩkoretwo hihi ngĩona tondũ Njoroge nĩ ndeciria atĩ bũrũri wĩna maũndũ ma bata mũno ũbatiĩ kũ address na njĩra ya narua mũno tondũ tũraria ũhoro wa maguta marĩa matũmĩte ũtũũro ũgĩe na goro mũno makĩria na ũngĩrora tarĩu nĩ ndona ngathĩti-inĩ ũmũthĩ atĩ andũ arĩa mekũrĩa mĩhaka-inĩ marathiĩ kũnyua maguta Tanzania arĩa angĩ marathiĩ kũnyua maguta Uganda na nĩ mahĩtia mũno makĩria na koguo niĩ woni wakwa warĩ ndĩraraga atĩ BBI ĩna maũndũ mega no nĩ ndaigaga atĩrĩ maũndũ maya ti priority gwĩ bũrũri ũyũ kwĩna maũndũ ma bata mũno tondũ niĩ ngoretwo njuga nĩ tũbatiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo to review ũrĩa tũngĩhota gũkĩria economy itũ na gwĩciria maũndũ marĩa makoretwo makĩrwo ma bata mũno tarĩu gũkũ Kiambu ta kĩndũ kĩgiĩ kwongererwo ta constituencies nĩ tũĩ wega biũ ona IBC nĩ maraigĩrĩire atĩ ona kĩndũ gĩgwĩtwo BBI ona propose muthia wĩra wa boundaries review no IBC na nĩ kwĩrĩtwo wega biũ nĩ watho atĩ after every 10 years nĩ kũrĩgĩa na review nĩ kũrĩgĩa na census na nĩ kũrĩgĩa na review ya boundaries ũguo nĩ kuga atĩ maũndũ mothe matirabatara BBI na ngaiga maũndũ marĩa marabatara gwĩkwo mahinda-inĩ maya nĩ mekwo marĩa marabatara BBI nĩ maũndũ manini mũno about 3 or 4% na maũndũ niĩ njĩtĩkĩtie atĩ no meterere tũrĩkanie na maũndũ na mathĩna marĩa twĩnamo ta twĩnamo ma COVID mathĩna marĩa twĩnamo ta maguta twambe tu address maũndũ ma gũkĩria economy na kũrehe mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ koguo we nĩ mũrũgamo waku wĩ ta mũndũ kĩũmbe waigire wendo kwenda riboti ya ũcio nĩ mũrũgamo wakwa nĩ ta mũndũ kĩũmbe
Ambunge angi account makwirire ate tondu no makiguire waiga ni no menya ni kwaiguire ni kwaigua ni mwe na ukimenyeka koguo niwe niyo ni yari yaku yari yakwa na njuge atiri mundu ni akwenda murugamo wake ugatio na niguo ciendu ambunge yake ambu nimateire murugamo wakwa na makiona na ndagere tuko batarire maundu maingi muno megie watho no ria ni ndiui no ria ndameraga ati 70% kwenda maundu administrative kwenda maundu mangi legislative na ngamera turu maundu mau legislative marabatara guthona ukirora BBI uria ya propose iga turu ria handika iga section we propose to amend section frani ya act na no muthi twina bunge iri hawo ni andu ngeciria atiriri bunge yo umuthi uyu tegubatara gweterera BBI na tutumire decision nyingi no ithie na ambie kuruta wira ucio tondu twina bunge irarihwo ni Kenya through the taxpayers money na makarihwo mbeca nyingi muno na allowances nyingi muno kuoni ngagiciria no magire mwaki ucio wa guthie na maruke maundu mau mategubatara BBI na okwo ni maundu administrative president ekuo kwina ministers maria makonaini na maundu maria mara proposal mangihiu hana meke maundu mau administrative ngaiga maundu maria manini matigarite maria marabatara different % no tumeganiri hamwe na githurano ucio niguo wari wodi wakwa nie mwenyewe nditeikonya no na Njoroge maundu makituhaga no yo ni covid tutarura ndona mathifitari ndu matuike strained turabatara waka mathifitari mangi narua maune magutani mongereirwo ngeciria maundu maria twinamo taru gwire uhoro wa Njoroge uria county government workers mararihirwo iyo exchequers istiukaga biti makora kwa national government no njuge mahinda ni maritu koguo ni wonu wakona gadonaga ati hihi he maundu tubatie gwika narua na kuma address narua gukira kurehe BBI no ye na gucia ni turora no mundu gutwikonya haya nwekaga ni gutari tondu maundu ma BBI ni ta makihitukite riu twacokeru o Kiambu ringi nderu nyambe gugithia ni mundu gitwo ngiri ni ajira ni your friend ajira ni araguthikiriria na ni arerorera gwiciria ndiramenya ni rajigua wega mundu gitwikonya gwiciria network ya mundu gitwikonya ni irathie na mbere na gucoka thi na umenye hindire ciothe hindi aturaria na mundu ungimuhurira thimu internet ni thiaga thina ringi mukaremo ni kuiguana thie na mbere na kwamba guthoma ndumiriri ndona mundu uretwo gitanyaga kunyitanira na mundu gwitwo ikonya o ringi ni undu wa mitambo haya mundu gwitwo mwalimu Njago ni aranjira arendera arutwo a kuria Marira Primary School mahinda mega hindi no mareka kigerio gia KCPE gwitwo Honorable Buruti ni MCA wa tene wa kuria Komuthai aranjira ati ni arendera arutwo a kuria Thoita Primary School na Mind Bridge Academy the best maika KCP oni Honorable Buruti wa Kenya ndio atatu acoka mundu gwitwo ikonya mwana waku network yakwa ri njega ni mwana waku ni ndu wa kuhurirwo wahurirwo niguo irarega gukinya ngakona ni marakurira thimu thimu ndina wifi na nire ndibangite atikire thina thank you muno aya maundu ma mitambo tukurithania wira kuhana oro uguo na gugithia goro uguo goka ni tugukiguana ndenda tucoke kuria ni murahitukirie watho wa njohi kuria county ya Kiambu na ni watho andu aruti a biashara maranegena muno ndikana ni muramoritie kana public perception yekirore kwagirire Niturakete kirugeto public participation tukihitukia watho ucio na nitwaririe na wa mbere andu aria matumagira njohi acio ni afata muno uhoro-ini wigie njohi ni kuri andu aria mendagia njohi ni kuri distributors ya njohi koguo all the stakeholders they know on the society yenyewe tondu affect uri njohi na njira mukanereje niturakete consultation nene muno na gwiciria handu haria hararehe thina hanini ni haha gwitwo Hawaiian Spirit Hawaiian Spirit ni gwenda gwiciria ni twaritira andu a Kiambu na njira nene muno na magakwa magicomplain uhoro wa Hawaiian Spirit especially iria ciendagia njohi imwe tondu andu acio ni mahota gukorwo makiendia njohi kuma o rucini mendia njohi kuma rucini agakorwo ati andu aria meira fundi makomplainaga ati by the time marahithura biacara ciothe 11 andu aria mangithire kumanyuira ni manyuirire kuu Hawaiian Spirit na kuo makona it is unfair gukorwo ati Hawaiian Spirit ni higuraga tene makiria kuo proposal ira irari ho niyo ya ndie mwenyewe da proposal ati necessary na tuhinje Hawaiian Spirit ura ndigane ati Hawaiian Spirit ndi higurwo mathaa mamwe na kirafu kuo ni getha mundu akagĩa option ya either ka guthii kugura Hawaiian Spirit kana guthii kugura guthii kirafu kuo niyo ndio ya proposal yakwa but finally ura wahitukirie ati Hawaiian Spirit ni cieherio ciothe na gwituika mundu njiga Hawaiian Spirit no igire ya wholesale
nigetha tutigire wira wa kuriti tutigire irabu uguo ni watho ucio ni watho uria urahitukirio ngindari na woni wa raia ni ari na woni wao no ndikana Kiambu Njoroge he aria tumite uhoro wigie njohi kuriga mahinda kurai kuritu muno na hingo wakoraga kundu Kiambu town thiraca ya rucini na themwe wakora anake makomete kuu na ni nyamu icio gwetwo Wine Spirit gwiciria uguo ni gukoretwo na maundu maingi tutira make decisions tandu kuria kungu gwika wona tura make decisions tandu Kiambu ni twithina witu na wonje witu ni twi kuria njohi iturutite na gatukinyia uguo matua mangi matuagwo maritu no bakorwo batari favorite na andu no bakorwo ati hihi mare kuogu ni ndwa gukorwo ati kwina thina Kiambu ithu tuonete haya koratika andu ingi mararuga hau githogoro nona riu kuma haria Kiambu tondu ni mwa mahingiriria kuria kwanyu ri mararuga koguo na ango muraninaga ni njohi murendaga ndikanyuo no iranyuo tondu ni mararuga Nairobi abathi Nairobi na mwe karia tiri muri okinya handu na kinya tukire ngombo ya njohi iri kwari ngira matatu agathi githogoro koguo at one time andu acio ni meguthie mone ona economically doesn't make sense so with time ndo etia ndo thema ngata guthie githogoro of course mundu ngata guthie githogoro ni mundu ta haha thinde gua iri icio acio angi mundu ndabona juma ngemwa kana imeikino aruge Nairobi koguo to a big extent to ko thikite ndoni mwenye njitigitie ati Wine Spirit tungiasi control na njira ingi njegega tondu no mieke ikiheanagwo ya biacara na andu makuruta wira tigani ko abuse agwo tondu Wine Spirit ina wao ni ati mathire mara abuse mweke ucio wathi bakora nginya maragaya tunuthu tondu mwitikirie kwendia kuma rucini koguo twina njira nyingi tungicokaniririo nao na twiyuria hihi ni ati tunjie kana tungi review watho ucio oro ringi na mangitikira gutua ati ni megukorwo me responsible enough mandikana twina ciana citu tutangenda ciure no agweta horo wa Thindigua barabara ino ya haria Thindigua kuingire kumira haria Windsor no iturite negeneirwo muno tondu hindi ya wari majority leader ni kurerwo ni mwaigite ni gukorwo igithondekwo na mugigate hena mbeca kai mbeca icio ciathire ku Rakijua project ile kulikana yale ya the former governor na governor ule wekuoka ndia review priorities yake na hiyo weka priority no ndisoketa tukalia na kiraje governor Njoroge akoretwo akiruta wira mwega twaritie nake ndi turarie nake horo pare yo no ndure turarikaria ati he mbeca twa igite handu milioni 67 cia World Bank twari twike project iho ya Jua Kali na project ya Jua Kali ndipagi na problem cia ndio wa mugundo cio ownership yaguo wakorwo kwina andu maraiga ni owners a mugundo cio na kiguo turona project hiyo hihi ni kwamba go take some time to solve ownership disputes issue na kwa milioni 67 ni turoka bunge oro ringi gucicenjia tucitwe cia guthondeka barabara ya Thindigua na koguo ni gukorwo ikirutirwo wira ucio by mwisho wa mweri uyu na barabara ya Thindigua ni fatiu kuwa igithondekwo within the next 2 months tendering na maundu mothe moko barikitie na ndio kuwa igithondekwo koguo andu a Thindigua matie kumaka they can rest assured that agwira 100% hati ale hapa tapotea ndibere na muthenya tu gwika participation ya gucenjia kuma project iyo ya Jua Kali kure project iyo ya barabara ya Thindigua ningomoria all the metric magoka nigetha tukorwo tukihota gwika uguo iyo no ngwire kipata potea nitwaritie na governor very supportive oro icio and enjoy andu a Thindigua ni meguteithika very soon hara kachoka haria Jua Kali ni haria Kiambu kwa hindi ni haria hakorwo na makanika mugundo ucio ri naguo guthia atia ni barabara ria ukiriga kuma posta ukiriga uguo guthie muri kwa hindi barabara mugundo ucio wa Jua Kali ugathira atia kana ukarikirira atia tondu twikara thina o nigetha solve tondu nigwatuika ati kwina andu magaite kuo na mena shares kuo na ndujikigiria andu gukorwo ati mera mugunda na uria makiwonire makiwonire na njira njega ni undu umwe no ndikane World Bank ndikagia mbeca ciao handu hena dispute especially dispute ya land ownership ikagia handu yo ya twega biu ati mugunda ucio ni wa thirikari na nduri na dispute na hanini no tuge andu mwega andu hau Jua Kali wa mbere he undu mwe wa muno tureka ni ati ndikane wirigite barabara yo Njoroge ni kuona kuma posta uthie muri kwa hindi uthie uguo nginya Nova contractor yo on site barabara yo ni rapo iyo ni rapo ya project ile proposaga na nigwenda gucokeria governor ngatho na wira uria ngoretwo ngiruta wa gutirika barabara yo ati finally barabara yo ni yathondekwo rĩu kũrĩ baranjarie na nginya ndacere haria kianda ni guthondekwo koguo itura rĩu ndĩrũkorwo rĩgĩthiĩ wega ndakũria ũguo tondũ maũndũ ma ndĩramenya megwaku ta njĩra ũhoro wa rĩrĩ ta njĩra ũhoro wa haria hanungaga ũru ũkĩringa rũĩ harĩa nĩgetha ũtige bara ya kũingĩra Kĩrigiti nona hau gĩthiĩ Hanjeri wa Kĩrigiti wa uji nona hau ũguo hau Hanjeri wa ũcũrũ Moyo wa mbere manager wa Red Metal World Water na ni sewer plant ikoragwo hau na sewer plant nire machine ya go process sewer nigetha oreherie munungo ucio machine icio ni iria cia tene na ni break down na ni damage-ithirio ni munene wa Kiambu Water and Sewerage ati ni maritie na water nigetha moke mekire machine igire njeru cia kwata go process sewer na nigetha horo wa munungo ucio uthire na ni gwenda kuwira ati undu ungi urekikira wa bata muno ni kumenya ati he mundu mwe wa energy Ministry of Energy na Water
Ministry of Water sorry uikaraga hau muthithi nake nä akoretwo agĩtũteithia mũno tondũ nake nĩ arakinyagĩrwo nĩ mũrigo ũcio gwake rĩu koguo nĩ gũkorwo atĩ rĩu enda mũhoti wa gũkorwo agĩka ũguo nĩ ahotete gũtũteithia mũno na ndamenya Athi Water nĩ mekũhota gũkorwo makĩ-replace plant ĩyo na ũhoro ũcio nĩ ũgũthira na ũthire biũ. Nĩ tũkaga bara ĩrĩa ĩngĩ ya kuma bara ĩrĩa ya harĩa kanitha-inĩ wa Catholic yũkĩte ngaimĩrĩra nginya haha KK Towers ha posta haha kwĩna ofici cianyu no barabara ĩyo wathiĩ nayo wega ũgĩkinya harĩa gakona-inĩ he handũ haiyĩtwo mũno kana hagacekeha mũno hena tũkona tũru mũgũnda ũcio noguo bara ĩyo noguo yarĩ na barabara ĩyo wambere rĩkanĩtire Njoroge ndetĩ ndĩrĩkĩte hena exit na entry barabara ĩyo ũrĩa andũ mageragĩra magoka ĩyo ĩbatiĩ gũkorwo harĩa Word of Faith kanitha wa Word of Faith hau andũ maikũrũkagĩra Card House tip hau ĩyo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo exit nĩ harĩa entry ĩbatiĩ gũkorwo ĩgerete ĩkagerera thoko thĩiniĩ ĩgathiĩ ĩkaimĩra harĩa North Apartment na ĩyo nayo nĩ ĩkũrĩka nĩgetha hage gũkorwo hena kĩrĩa he dispute ya ownership hau ũguo na nĩtũĩ hakuhĩ kũrĩkia ũhoro ũcio nĩgetha tũmenye wega biũ harĩa bara ĩgerete na no ngwĩre ũndũ ũmwe harĩa bara ĩbatiĩ gũkorwo ĩgerete no tũkũ make sure nĩ ĩkũgera tondũ gũtirĩ mũndũ ũnjigĩria thirikari kũruta wĩra na gwaka bara harĩa ĩbatiĩ gũkorwo koguo in due course thĩinĩ wa ihinda inini mũno barabara ĩyo nĩ gũtuĩkanĩria hau thoko-inĩ it's about 90% complete 10% contractor rĩa roka rĩa tũrĩkia gwatigarĩte na nĩ wega gĩtũmi kĩa ngũrio nĩ tondũ wewe wa Kiambu Town na Kiambu Town nĩ kwa andũ makũĩ na nĩ njũĩ maũndũ maingĩ ma town nĩ ngoragwo nĩ hĩtũkagĩra kuona ngona tũmaũndũ hapa na pale he mũndũ ũranyandĩkĩra message akanjĩra atĩ andũ aingĩ nĩ maranegana nĩ tondũ barabara ĩyo yatuĩkire nĩ ya gũpakwo ngari ona mũndũ akĩenda kũmĩgerera ndĩngĩmũteithia ona angĩ nĩ ĩrarutirwo wĩra wa makanika ucio nĩ horo wa mabiũ na nĩ ngwĩciria nĩ tũrenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo enforcement barabara tũthiaga barabara andũ mokaga gũpaki ngari no nginya andũ mangĩtĩkĩra hau hena barabara okorwo mũndũ ena nyũmba akĩte hau ũmenye kũrĩa ũkũrutĩra andũ aku parking because tũthiaga bara ya kũgeragwo nĩ ngari na andũ gũcoke gũtuĩke atĩ na twakaga barabara Njoroge nĩgetha ĩhũthie mũthiĩre nĩgetha okorwo nĩ ngari cia gũthiĩ kũruta Kirigiti kana gũthiĩ kũruta Ruiru itirabatara gũcoka mũrĩmo kwa hĩndĩ ũrĩa ngari ithiũrũka ibatiĩ kũgera barabara ĩyo no rĩrĩa mũndũ oka parking ngari hau nĩ tũkwambia ku enforce ngari nĩ ikwambia kuohwo hau andũ menye ũguo nĩ kwambia nginya gũkururio ũhoro wa makanika mau makagĩra ngari hau ũguo barabara problem ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩ atĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũmahete ha gwakĩra ngari na nĩ tũkoretwo tũgĩciria nao na nĩguo rĩkahingo governor anjirie tũmatware ofici na he andũ tũramaharĩria nĩgetha tũmathamie nĩgetha tũtigĩre permanently atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩrutagĩra wĩra barabara-inĩ ĩyo na barabara ĩyo nĩ yatuĩka ya ũtũmĩki wa mũingĩ kĩũria kĩngĩ ndĩrerwo gĩkumwe na nĩ nderwo ngũcokie ningĩ mwena ũrĩa o kũrĩa kuo hĩndĩ tũcoke kuo rĩngĩ kũrĩa Indian Bazaar nderwo ngũcokie rĩngĩ nderwo atĩ kũu atĩ andũ mateaga gĩko barabara na nĩ watara hau rũgongo he kĩara ndo kĩara kĩu gĩathirire wa mbere kĩara kĩu kĩa hau rũgongo nĩ gĩathirire na gĩgĩthira biũ na nĩ kũrĩkanĩra thĩna ũrĩa twarĩ naguo mũnene mũno na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ a Kiambu arĩa twanyitithania nao tũmenyerera mũno kuo hĩndĩ na tũkĩruta wĩra warĩ mũnene mũno wa gũtigĩrĩra dam site ĩyo nĩ yathira na nĩ handũ tũrehabilitate wega in fact nĩho tũrenda gũtwara arĩa mara KK na contractor ngwĩciria nĩgetha nĩranjigua Njoroge nĩ rora kiasi rĩu nĩ ndakũigua thiĩ na mbere ngũkwĩraga rĩu nĩ tũrathondeka harĩa mũrĩmo kuo hĩndĩ ho tũgũthamĩria makanika but the truth is mũrĩmo kuo hĩndĩ rĩu nĩ twambĩtie andũ nĩ kwambĩtie gwĩkwo enforcement nene mũno especially ũhoro wĩgiĩ gũte takataka tondũ kwĩna kũndũ designated gwa gũte takataka na rĩu andũ nĩ manyitĩte mũkondo mwega wa gũte takataka na rĩu ndigwĩciria kwĩna thĩna mũnene no nĩ kwenda kũria andũ nao tondũ nĩ responsibility yao mũndũ takataka ũririkane tarĩu ũgĩkorwo wĩ resident ndũkoragwo ũrĩhĩte gũte takataka the truth andũ hihi ta andũ a biacara nĩ makoragwo hihi marĩhĩte no ũgũkorwo gũikara wĩikaraga nyũmba unless you make arrangement yaku ya ũrĩa takataka yaku ĩrĩa yoyagwo nĩ wega tũririkane atĩ mũrĩmo kuo hĩndĩ na Kiambu handũ o hothe atĩ ũhoro wĩgiĩ takataka nĩ ũndũ tũbatiĩ kũmanĩti kuma we mwenyewe gwaku mũciĩ nayo thirikari harĩa ĩbatiĩ gũthiĩ kuoya takataka ĩgathiĩ koya which nĩ ĩkoretwo ĩgĩka promptly haya nĩ ndĩrerwo ngũrie ũhoro wa harĩa atĩ he tũbarabara tũmwe mwaigĩte nĩ tũgũthondekwo nĩ twathondekwo no tũmwe ndirona ta twĩ gwaku Kiambu gwaku kwanja Kiambu nĩ yakwa andũ nĩ maranegana nĩ ũndũ wa Kiambu mũno kwĩna thĩna mũingĩ mũno Kiambu na ndĩmere kwĩna kilomita 5 cia proposal cia MTF no nĩ tũraruta he mbeca cironekire cia emergency cia gũthondeka barabara ĩno ya kuma harĩa borithi ya kwambata ũguo nginya na kũrĩa Kiukenda nĩ barabara ĩkoretwo ĩtarĩ njega na kwĩna mbeca cirembire kuma 1 million cia emergency cia kwamba gũthondeka marĩma marĩa moru mũno no nĩo tũraheire priority na nĩ kilomita 5 nĩ irathondekwo through project ĩtagwo MTF nĩ harĩa ĩrakoretwo ĩikarĩte na maũndũ mothe Njoroge marambĩte COVID na contractors yangĩ kũrĩa ũkasaiti nĩ ũndũ wa maũndũ marĩ ma COVID but maũndũ nĩ mararesume slowly na nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka bara icio cia Kiambu I know nĩ njũru mũno na nĩ ndĩramenya nĩ tũgũcithondeka ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda mamenye nĩ atĩ nĩ tũrapropose barabara kilomita 3 oro gũkũ Kiambu we shall be doing about 8 kilometers
kuria thindi gwa nakuo hena kindu gitwo fuel levy contract ri imire iyo na kugo contractor ira thondeka fuel levy ne okora kijira kuria gwitwo thindi gwa barabara ya PCA kuma Monday ya next week tondå ndärenda andå acio maingire tene gũtanambia kura tondå kwambia kura nä gå kårema gũthondeka bara icio no kä challenge ya barabara ikoretwo kuo no ta Kiambu taũni peke yake nä kaunti ng'ima nä tå koretwo challenges tũiganona nä tå racokanĩrĩra tũreka kä ndå gä gwĩtwo supplementary budget na governor nä atwĩrire supplementary budget ĩyo tũtware mbeca nyingĩ mũno barabara-inĩ na ũndũ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na koguo nĩ ndĩramenya governor nĩ etĩkĩrĩte tũthondeke barabara icio na nĩ ndĩramenya ona graders kwĩna ingĩ iragũrwo na ingĩ irokĩrio nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩruta rĩu wĩra wa bara na njĩra njega kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Ikonya warĩ majority leader koguo maũndũ maingĩ ma Kiambu ndigũcihe handũ hangĩ kũriga makĩria Kiambu yothe taũni kana Kiambu county nĩ kwagagĩrire rĩu tene gũtikona haro ta tene ũrĩa kwarĩ nĩ kĩmwekire nĩ kĩgwathire na ndoga gũthiĩ atĩrĩrĩ andũ mangĩtĩkĩra gũikara thĩ na kwaranĩria na kũruta wĩra me hamwe na leadership nĩ ĩkoragwo ĩkĩplay part nene mũno tondũ governor nĩ aikarire thĩ na MCAs na makĩrĩkanĩra atĩ nĩ tũbatiĩ gũikara thĩ na tũrute wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe tondũ mũthia nĩ kũririkana hĩ Kiambu kwĩrĩtwo atĩ nyoka na mai yake tũkĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ hĩhĩ nĩ tũikare thĩ nĩ kũrĩ andũ makonstruaga ũhoro ũcio makaiga atĩ hihi nĩ andũ magũthirwo gundiana kana but the truth is andũ nĩ gũikara maikarĩria magĩtĩkanĩria makiuga reke tũrute wĩra twĩ hamwe tondũ andũ aitũ magatũria wĩra twanegena kana twarwa tugakũra tũrĩ ithuothe no tũngĩtĩkĩra kwaranĩria na gũcira rĩu waigũra maũndũ maingĩ kakwĩra nĩndarakorire governor nĩtũracirire nĩtũrarĩkanĩire na nĩtũretĩkanĩrĩirie na ngamenya kũrarĩ kũritũ no rĩu maũndũ nĩmekwambia gwĩkĩka tondũ andũ nĩ mararanĩria na makaiguithanĩria okorwo nĩ kĩndũ ta budget irathiĩ ya kũgucanĩrio ikĩhĩtũkio rĩu thaa ici andũ maramba gũikara thĩ makarĩkanĩra budget tũtware mbeca nyingĩ ũgima-inĩ wa mwĩrĩ tũtware mbeca nyingĩ barabara na rĩu tondũ mbeca nĩciambĩtie kuma ũririkane twarĩ na problem ya mbeca kuma exchequer igakorwo igĩcererwo rĩu tondũ mbeca nĩciambĩtie gũka rĩu contractors nĩmekũgĩa na confidence na tondũ nĩmambĩtie kũrĩhwo arĩa marĩ atene I'm sure nĩmegwĩtĩkĩra kuoya mawĩra mangĩ na Kiambu wĩra nĩ gũthiĩ na mbere na kũrutwo thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Ikonya rĩu ndĩrenda tũkie ũhoro wa planning na approval kũratuĩka atĩrĩrĩ na ngomba kwĩ mũhiano naniĩ ta rĩu nĩ gwitũ mũgũnda witũ for example na nĩ kwĩheana ndĩrehũthĩra ndĩ mũhiano nĩtuge mũgũnda witũ kũrĩa Ikino harĩa Ngemwa mũgũnda witũ nĩ tũngĩgaĩrwo mũndũ ona ndangĩkinyia kuota ona ndangĩkinyia eithi nĩ kĩndũ 30/40 nĩyo baba angĩhota kũngaĩra ũcoke mũnjĩre atĩ thirikari yake mũtingĩhe taitũ ngwĩka atĩa na tu wa kũgũra Papa horo wĩgiĩ taitũ nĩ ũhoro wa National Lands Commission ũcio ti ũhoro wa county ũcio nĩ ũhoro wa national government na koguo mũndũ ũrĩa tũngĩaria nake nĩ probably MPs ma review mawatho mau ma mĩgaĩre subdivision nĩgetha make sure atĩ o mũndũ kanyamũ karĩa angĩhota kũheo ona ga kũndũ kũngĩ wendio ndaigua ta kwĩna mũgũnda mũnene mũno ya kũndũ kũngĩ niĩ njũĩ ona mũno maheirwo 20/20 na tondũ nĩgatuĩka gaku ndũĩ ũbatiĩ gũkorwo na ownership document yako koguo ingĩambia national document ma review watho ũcio mamenye atĩ andũ ti kwenda mendaga ũkorwo na tũmĩgũnda tũnini nĩ mathĩna makoragwo kuo gakorwo hihi mũthee waku ndarĩ na mũgũnda mũnene kana ona harĩa wahota kũgũra handũ hihi ya 40/80 na gũtirĩ gĩtũmi ona kĩrĩkũ gĩbatiĩ gũkorwo atĩ ndũraheo national documents no ũcio ti ũndũ wĩgiĩ county ũcio nĩ ũndũ wĩgiĩ National Lands Commission na nĩ mawatho national koguo tũngĩũria national government na mbunge nene review mawatho mau gĩtũmi kĩa njũriũ nĩ tondũ nderwo atĩrĩ no nginya heo approval nĩ county na county ndĩraheana approval mũgũnda ũtakinyĩtie 50/100 No approval nĩ kĩndũ atĩrĩrĩ wambe twa review nationally then we shall not be able to review gũkũ kĩanda no njuge ona ithuĩ twĩ county government in terms of kũheana approval cia gwaka nĩ tũbatiĩ ona ithuĩ tũ review ũhoro ũcio to make sure atĩ andũ othe nĩ twamaiganaria in terms of kũmahe approval tondũ mũndũ wĩna 40/80 tikwenda wahe ũkorwo na 40/80 in fact nĩ agĩrĩire gũkorwo na ĩka igĩrĩ na koguo ndabatiĩ kumwo approval ya gũkorwo agĩaka na ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ tũkũreview na tondũ nĩ moragia na gavana wega nĩ ngwendaga gũgũtũma nderwo ngũtũme ona gwitũ nĩ kũrĩ MCA wa gwitũ etagwo kana wa kũrĩa Ikino etagwo Stano na ũkũrũga gwako ndenda ũrũge gwa Covenant ũrũge gwa wa magũrũ etagwo magũrũ harĩa Nduberi Kamagũrũ ũrũge gwa Covenant ũthiĩ gwa Stano harĩa ha Stano rĩ he barabara ĩtũrĩte ĩrĩtwo ya kuma Gĩthĩga nginya kũrĩa Riũki na yakinyirio Ikino rĩu kuma harĩa Ikino nginya ũikũrũke nginya harĩa Riũki ĩhana mũgũnda kwanja maratigĩra kwanjia kura nĩ ũkũmaka maramaka thaa ici gũtikaure nĩ tondũ nĩ andũ bandũ nĩ gũkinyĩria Stano na nĩ gũkinyĩria governor na nĩ njũĩ Stano nĩ mũndũ mũruti wĩra nĩ athondekete bara nyingĩ kũu no nginya tũngĩtĩkĩra ũguo koguo hau hena challenge hanini tũcoke tũrore classification ya barabara ĩyo kana nĩ ya county kana nĩ ya national government tondũ kũringana national government nĩ yathondekire mwena ũcio ũngĩ koguo nĩ tũkũria tũnyitanĩre kuma Kagwarindia nginya Stano othe tũnyitanĩre na governor wa Kiambu tondũ finally andũ matiendaga kũmenya classifications ya barabara mendaga barabara thondeke koguo nĩ ndũmĩrĩri nĩ ngũkinyia
Thengi muno twambe tuikirie mundu gwitu Ikonya tugicokereria ni tukurora maundu mangi matiganite megie county ya Kiambu na makiria bunge ya Nyua county kuria Kiambu ni turacokereria ya kenda gatari kuraya urathi na mbere na guthikiriria ndumiriri kana turaraniria na MCA wa kuria county ya kuria kundu gwitwo Kiambu town etago mheshimiwa Anthony Ikonya na rikana ni muthenya uria bururi wa Tanzania utigitwo ni president wao gwitwo John Pombe Magufuli ntuguthi kumenyagia maundu maingi muno megie uhoro wa gikuo kiu na hi mehariria ma mathiko bururi-ini ucio wa Tanzania tugucokereria thutha kahinda gatari coho. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarana na thio ndakwira thiini wa ndereti itu ya kiuteti muthenya wa umuthi turaniria na MCA wa kuria county ya Kiambu na ni gicigo kia wadi ya Kiambu township etago Anthony Ikonya ni twaria maundu maingi muno riu atigire maundu mangi na Ikonya kwina muhuhu ati thirikari ya county ya Kiambu ni haru nginya ni marengeirwo thitima na ati nginya ona mabatara ngari ya guthie handu ati nginya ni gukomba marakomba. Uhoro ucio ni uraihaniriirie nama na njuge ni gukoretwo na challenges cia mbeca na ti Kiambu county peke yake koretwo ci challenges national tondu wa kindu gitagwo exchequers gukorwo igicererwo na problem iyo ni ngoretwo ngiaria horo wayo muno ati probability counties cikoretwo na thina taru ungirora exchequer hari muthenya uria yaririzirwo na ti exchequer ona ya mweri uyu ni ya mieri ta igana na mithiru ni ugukuonania hii problem kuna problem national government nona ithuĩ through kindu gitagwo local collection kana kurogota kwa mbeca ni tu improve it muno in terms of local collection na ni turarogota mbeca makiria ma maita matano kana matandatu moria turarogota hau mbere na njuge all source revenue ukorwo kiongerereka utungiko tutijehota gukorwo tukiria haru na ngari kana mundu guthie kundu ngari cia mwaki taru no guheo wa ngari cia mwaki taru thindi gwe nĩ kũraheaga last week na ndahurirwo thimu ngihurira ngari ya mwaki ari na maguta ari na mai ngari cia kurogota takataka no iragithie no gutikiaga andu megukiona kaundu kamwe kwa urumihi magiciria no kuno gukoretwo na challenges cia mbeca especially cia kuma national government but through our own source revenue tukoretwo tukiria kuthinga marima kuria guothe hi mbeca irageragia kurira na njuge riu uhoro wigi mbeca tukoretwo ukimprove na njira njega andu aria marutaga wira casuals ni marihitwo tondu acio nio maranegenaga muno maraturite manyandikire message makinjira atiriri woyirai andu MCA nginya gavana makinyirie gavana uhoro ati ithu tutirihitwo mishara na turutaga wira guku thiribitari-ini kuma November kwaja manjirie kuma November matirarihitwo Wicire maambirie kurihwo muthenya wa iyo na noguo andu othe mararihirwo na kio gukurite ati cash flow challenges icio cia kuma mbeca cia kuma national government exchequers kuka ni cirai na problem tondu ona ni mwenyewe ndiakiri murihe ni koguo ti problem irari ati o yao o enyewe ni kurigata December tugithie na thiku gutiri mundu wari murihe ona ithuĩ enyewe andu macokire hakurwo January-ini ni problem ici cia exchequers koguo ni problem na tokia bu peke yake ungiuria county iri ni kuigua kwina problem ya exchequer guka na misara gucerithirio ni problem it's a national problem but thirikari nene irathie kiroraga uhoro ucio na casuals icio ndio promise probably by the end of next week all the nimeko marihitwo mbeca ciao njutariti tukoretwo tukimatetera muno turagia ndeto icio na chairman wa budget mheshimiwa Waiganjo wa kuria ka sukari na tukoretwo tukiarira kihoro ucio na ni acuire ati mariti na governor na CEO wa finance ati ndio nimeko makirwo koguo kumera makorwo ya big patient nimekuruha mbeca cio ciothe. Thank you. Andu acio ngi maranegena aria makorwo na biacara mandihite biacara makiria haria nja wa Kangangi market makaiga ni marihaga rent na makariha license no gucokete gukandu angi magapaki ngari ciao nja na makanjia kwendia riu nginya customer itiramona na nio marihaga hau ngiuga atia problem ni problem nene na ni problem turabatara ku address na njira ya nerua muno tondu wa mbere hena andu maita meri haha Njoroge hena andu wa mbere mundu okite agakombora nduka na akaiga wira acoka hagoka mundu ungi urendio kindu kiria werendia kana kindu kingi au akahinga nduka yake na akaremwo ni gukwa park nginya kwa customers yake matingihota ku park iyo ni problem ya mbere problem ya keri ni andu mundu agatinda githiga muthenya mugima akagetha nyeni ciake thaa 10 cia hwaini agaciumiria akarehe Kiambu town akaiga hari hakuhi na stage na agakorwo ati mundu akiuma matatu ucio ni ciarona cia mbere whereas ni kuri thoko kuria ubatie guthie kwenderia koguo kahe mundu undue advantage uria tindire thoko eteire customer ka kumukinyira he mundu njumweteire barabara ni turasiria na chairman wa thoko ni turasiria na sub county administrator na governor to make sure ni tweheria andu acio othe be barabara andu othe macoke thoko othe nigetha mahote gukorwo ma compete on the same platform bandikana andu ange Njoroge ona matiri ha woka mathaa maria andu akungaria magoti mathie na andu ange au dare say this kwena andu ingi muno marai magithurai marai Nairobi na magetera mathaa ma hwaini moka guteka advantage yake ya Kiambu ni ruingi wa andu wakwa ndiru cio we will review all those things gatutugirire mwikari wa Kiambu ni agia na mweke wa kuruta biashara
atekũhingĩrĩria atekũhingĩrĩria ũrĩa ũngĩ na experience ĩrĩa ya gũthiũrũrũka kangangi ya kangangi kwĩna challenge ĩyo tũgũtigĩrĩra twacokia andũ othe thoko thĩinĩ tondũ andũ arĩa me thoko thĩinĩ maroria okorwo aya matigũcokio thoko thĩinĩ na ithuĩ nĩtũgĩtĩkĩria tũkiume koguo tũtigwĩtĩkĩra gũkorwo atĩ he mũndũ ũratĩkĩra ũrĩa ũngĩ advantage. Enforcement officers maranjira enforcement officers maranjira matirĩhĩtwo ta imagine ũregete kũrĩha enforcement na ũrathiĩ kũringatithia watho rĩ nĩkĩ ũndũ wa mũiga ũgwati-inĩ wa gwĩtia kanyamu. Challenge ĩyo no yo gũkwĩrĩte horo wayo nĩ challenge nene na rĩu exchequer nĩrokire na nĩmekũrĩhwo tondũ rĩu mũndũ ũcio gũtinda tondũ ingĩra mũndũ akĩhũta na nĩwe wĩna mũcinga nĩ mũndũ akĩendagia mũcinga. na andũ a Kiambu nĩ makwendete by the way ndona message iratũmwo haha andũ aingĩ nĩ makwendete atĩ we wĩkuga na gwĩka ndero ngwĩre gũtirĩ matawa kuma Kiambu town gũtirĩ matawa kuma harĩa Ola nĩyo tetaga Olivia tene gũikũrũka nginya harĩa borithi tondũ marendi indo na nduma gũkũrara kwĩ matawa ũmũthĩ nĩ ũkona matawa ũmũthĩ gũkũrara kwĩ matawa ũmũthĩ na nĩngwenda Njoroge twĩke andũ ũmwe andũ a Kiambu tondũ nĩ marĩ namba yakwa nĩ moyo na mangĩnginyĩra na nginya ofici yakwa harĩa ĩrĩ mũtikaribage andũ ũgathiaga atĩ ngeragwo atĩ thutha wa wiki igĩrĩ atĩ matawa mahoria wiki igĩrĩ harĩa wona nĩ mahorera njĩrai niĩ ndĩ na ũhoti wa gwĩka na ndĩ na andũ arĩa ngũhũrĩra thimũ na ima haha gũtigĩrĩra nĩ ndahũra thimũ na matawa mau ũmũthĩ gũkũrara gwĩ thitima bana he mũndũ wĩtagwo Kũng'ũ wa Kũng'ũ anjĩrire ira atĩ ira hwaĩ-inĩ gũgĩthiĩ gũtuka atĩ matawa mana harĩa thutha wa Faith Farere ya thutha na mũrĩma ya thutha na nĩ mahoru ona mũrĩ gũtigĩrĩra atĩ ũmũthĩ nĩ makio. Haya mũndũ he ũndũ ũngĩ ndona ningĩ bandũ ũrĩa yumĩria o gũkũ nĩ watho ũrĩkũ mũrekĩrire wa health wa public health atĩ mũndũ no nginya hena license ĩrendwo marũa mũndũ wothe ũraiga biacara. Si public health Njoroge nĩ batiĩ kũmenya atĩrĩrĩ atĩ public health nĩ kĩndũ biacara o yothe nĩ ĩrĩ safety measures iria ĩkĩrĩirwo nĩ watho na hihi ũcio nĩ ũndũ arĩa mabatiĩ gũtaũkwo kana nĩ nguo we ũtumaga kana nĩ spray ũkorwo nacio kwĩ safety standards iria ikoragwo ũbatiĩ gũkorwo nacio na koguo nĩkĩo marĩkawayagwo marũa mau ma health na koguo nĩkĩo makoretwo makĩrwo mbere ya ũgatĩte license o make sure atĩ maũndũ marĩa megiĩ health nĩ ma certifywo na nĩ waheo marũa. Na kwĩna maũndũ mangĩ ta njĩra mũrimũ wa covid mũrahũrana naguo atĩa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu tondũ onaguo no ũgiĩte andũ mũno. Nyambe gũrĩkĩria ta gũkũra atĩrĩhi hau atĩ ũhoro wa maũndũ mau marũa mau ma health andũ meciragia atĩ ũhoro wa health nĩ ũhoro wa mĩkawa peke yake kana ũhoro wa kũrĩa kũrarugĩrwo irio no kũndũ guothe gũtirĩ biacara ĩtabatiĩ gũkorwo ĩkĩrorwo maũndũ megiĩ ũkinyanĩru mwĩrĩ na ngwĩciria nĩkĩo na no nĩ watho rĩu national nĩ kaunti ciothe irekwo gũti Kiambu peke yake andũ matigakuge atĩ Kiambu nĩ ũndũ ũrekwo national wide na tondũ nĩ directives ciumĩte from national government koguo to Kiambu ika. Haya tuge ũhoro wĩgiĩ covid lambe njĩre andũ aitũ wave ĩno ya gatatũ nĩ wave njũru mũno makĩria na tuge andũ aitũ metigĩre na njĩra nene mũno tondũ nĩtũgũcenjia mĩkĩre ya maũndũ tondũ covid ĩno ĩkuo ĩno ndĩreterera nĩ ĩroraga narua mũno makĩria rĩu koguo nĩtũkwenda kũria andũ aitũ metĩkĩre maũndũ marĩa ma mũthingi twarĩtie ũhoro wamo ma gwĩthamba moko ma gũsanitize maũndũ marĩa ma gũtigĩrĩra nĩtwekĩra barakoa na njĩra njega and I was worried ndageria Kiambu taũni ndĩrona atĩ kũrĩ andũ marathiĩ matarĩ na barakoa na niĩ no njuge andũ ona mangĩenda niĩ nĩwe ndarũgama na mũrũgamo ndũgamaga na ũmwe I would even ask our enforcement officers nĩ mathiĩ manyite andũ acio matarĩ na mask tondũ ndũngĩkorwo atĩ we no ũkorwo na mũrimũ ũkĩo risk niĩ kũndehera na nĩ ndiuma naguo ũtũme niĩ ngue na ndiuma na gĩtũmi gĩa gũkua we wandehereria ngwĩciria enforcement ĩna bata mũno makĩria. Kiambu nĩ tũgeretie o ta ũrĩa tũngĩhota wa mbere no amenya nĩ twatuire kũrĩa gũgĩtwo Tivoni covid center nĩ tũrathondekire kũndũ kũngĩ kũrĩa Ruiru covid center nakuo rĩu koguo nĩ tũgeretie gũkorwo na ICU beds nĩ kũndika irangavana nĩ arahingũrire gũkũ Kiambu thibitarĩ nĩ arahingũrire thibitarĩ 8 cia ICU ũririkane Kiambu thibitarĩ ya Kiambu taũni ĩno level 5 ndĩrarĩ na gĩtanda na kĩmwe kĩa ICU rĩu thaa ici na itanda 8 na irahingũrirwo irarontirwo nĩ gavana koguo tuge maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ũhoro wa gwaka mathibitarĩ no irathiĩ ĩkĩrĩkagio tana kũrĩa Tivoli-inĩ nĩwona koguo atukire covid center kwĩ thibitarĩ kũrĩa Wandigĩ no ĩrathondekwo gwĩ thibitarĩ kũrĩa Gĩthũngũri ndĩracorete hanini but nĩ ĩracokereria gwakwo kũrĩa Thika level 5 nĩwona hena wing njerũ ĩrarĩkaga nĩ ĩrarĩkire koguo ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ megiĩ covid nĩ tũmekĩrĩire mũno ũririkane nĩ ithuĩ tũcokete kuma Nairobi nĩ ithuĩ na matu ũhoro wĩgiĩ kũrwara na infection na ũhoro wĩgiĩ gũkua koguo nĩ tũrageria kwĩmenyerera mũno makĩria nĩ ngũria andũ aitũ twĩtĩkĩre biũ twĩmenyere kũratuĩka atĩ andũ mamwe na andũ matatũ no maranegena na ũhoro wĩgiĩ parking maraiga nĩ mararĩhio goro mũno andũ a matatũ na taxi
ya parking but horo parking njugite horo waguo ni njugite andu taxi make complain andu especially the transport na ni ndameria ni ngweta mundu gwito subcontract administrator tondu bunge ni roraga horo igie marihi mau nigetha tuma review makorwo makiota no ndirikane Njoroge ni kuritu muno na andu itu maturana mawira andu taxi transport na andu taxi umenya boda boda niciokie koguo hingura mongerera marihi ma parking it is really unfair no ni ndamerite nitukwariria horo ucio tondu hingo turambirie the budget cycle nigetha tukinya horo wa guthondeka finance bill horo igie marihi mau tutigire twama review wega undu mekuhota gwika but in the meantime nitukunyitana nao na nitukunyigiria mundu gwito subcontract administrator na gwi governor tutigire ati maundu mao ni marorwo tondu andu acio tikwenda ringi na matinda hau mundu atari athi atrifona kamwe higo racoka wa muri ya ciringi gana rimwe ona ndaima na gya kuria koguo it is really unfair na nitugukorwo tukirora uhoro ucio ni njugite thirikari ya county ya Kiambu ni rakungwira he maundu rakungwira maundu manene koretwo egika na ndigwa nginya kwina mishamanio ya andu mathi mariririe niki kirathi na mbere tatwire tatumenyite tondu gikorwo ukirigwo kwena maundu maingi makoretwo magikika na mabata na thirikari ikoretwo ikiachieve na njuge kindu kimwe kia bata muno ni maundu maria horo ria provide on at 26 aragia horo wa kindu getagwo public participation na njuge horo ya public participation ni tukoretwo tukwika tondu wathora igati bunge ya county kana thirikari ya county niyo ihetwo hoti wa guthie gukora andu nigetha morie maoni mao megie undu koguo project iria ciothe ikoretwo igikwo cikoretwo through public participation na ni tukoretwo twika projects cia bata barabara cia ramiri ikoretwo thondekwo across the county ni koretwo kiona kundu rami rekirwo kundu gutumatari mona rami takura gwitwo ngo river maroni rami ya mbere kuba hingo ria thino yombirwo ni koguo he maundu ma bata muno makoretwo magikwo na ndi makwo magikena ni tura kerera maundu mau ni wega muno mundu gwitwo Ikonya niguciria ni no turikiririe nigena hindu ngiaga ciugo cia muico kuri aikari a Kiambu makiria oguo na ugo kumite ndigwa no mera uhoro wa covid na wa marikiriria wega na wa mera wega no ko mundu ngiuria atiriri he mundu wanjuria wenda kujokia thutha ukiurikira gukuritie kigi uhoro wa BBI ati we ni wareganire nayo na no urenda mbeca ciuke county cigo yukatia na mbeca cia BBI ni yagire kurehe mbeca county no ndi mucokerie ndimwire atiriri mbeca gwa county ndirabatara BBI by the way senate jenda rucio 35% tukamiona ucio no senate igicoka ithie hitukie yatware bunge na hitukie na mbeca ndagicunje kia 35 thiuke turabatara BBI ni wega nditu mathomithagio maundu maria ti uru mbeca gwa county ni wega ciuke county but yakwira maundu maria mabatie gukorwo magikwo magithie BBI na maria matabatie mbeca gwa counties kuciongerera gutira BBI na watho koguo ndo tiratia ni BBI ndo ndiga maundu maria marabatara guka referendum ni maundu manini muno is about 4% maundu mangi mothe bunge ngikona wendi mwega ndo hata gutikira maundu mothe 35% ndo guthie rucio watho uke public participation mahitukie thie bunge hituke ndo horo cio saino representative tukie watho na mbeca ciuke koguo no ndu munini ucio ndikiuge wa muthia njuga ni ati wa mbere ndume nduriria kwa macaka oro ringi kuri andu akura Tanzania ni ndo agutugwo ni president John Pombe Magufuli ora kora agituika hihi ni murimu wa ngoro akirwarite ni twetu horocio twarithitio na njira nyingi muno tukerwo mara ya ofisi ni wira araruta niki areka mundu wa gatuika ni covid naki undireje na kwenda Tanzania tondu no magithikagiriria na kuri anditu bakirio ku ni memenyerere muno uhoro wa murimu wa covid wikuo na ni roraga andu na njira ya narua muno na matigakuye uhoro na itheru kuri andu akia bundu mwire ndirutire ndi committed kumurutira wira na hima mabataro manyu na matata manyu ndikorani na challenges ciekuo nditurabetie gukorwo tukiona tuko address mathira mau mothe mekuo megie mabarabara megie mai megie thitima maundu mothe mwatira ni gutigira mothe gukiona gutuke ni gukorwo mahinjite na ndimwire ati ni turathii na mbere kwaraniria ciothe cia thirikari kuma kwi gavana kwi bunge kwi CC itake tutigirire ati twagaciria murutire wa wira Kiambu tauni twira barabara turathondeka kuma haya posta guthie nginya Nova ni tuthondeka barabara thi niguo 4.2 km icio ndamu na turaciikira arami ni turekira bara ya PCA na fuya 11 turamikira mara kilomita 3 kuma next week thank you muno tukura kia biletu behi emergency. Asante sana ucio tukorage nake ni mundu gwitwo Anthony Ikonya na ndero Anthony Ikonya ikonira njigua utanamba guthie ndero gwire utigire ni wathie muthenya wa thoko ni rucio Friday uthie hau Kangangi ba wone uria andu acio marutaga biashara hau magiago ni ngari acio ka gupakwo nja wa thoko gucira ucio ni gutumwo ndatumwo
ndahona hara kangangi haria hakanae haria uguo wahongo area yo. Asante sana. Ni wega muno ndio agatikira kwa nene ucio tukoragia nake na njira ya mutambo wa Skype etagwo Anthony Ikonya. Anthony Ikonya ni MCA wa kuria county ya Kiambu makiria giciko kia wadi ya Kiambu Township na tukwaragia uhoro wa utongoria kuria matura-ini. MCA wanyu ekite atia? MCA wanyu ni uriku? Ndumira kiuria kana ungienda twite MCA wa kwanyu unjire ukwenda twaririria uhoro wake nigetha tuyakirwo ati twatwikire njahi kiumbirire andu a guku mwena wa Kiambu. Ni gicokereria ithaa ringi ngomba guikiria ngocokereria ithaa ringi na itharu ringi gucokereria kana thutha ndege itari coho tugucokereria na Ngesho wa Wambui. Ngesho Wambui tukwariria uhoro wa murimu wa homa. Kwina kihoma kingi muno andu ni marwarite homa na matiramenya utiganu wa homa iyo na murimu wa COVID-19 tugeria gutigithukanirio na iko wi na homa na utire dalili iri uraigua nigetha tugerie guteithania nigetha tucarie gucaria kihonia. Ni ta Njoroge wa Githinji ngoikarire gitigi kioteti handu-ini ha Kamau wa Kang'ethe na nigucokeria thaa 2 na kindu ndagika 15 twina mundu ugwitwo Ngesho wa Wambui.